guku bururi-ini na nja ya bururi no kanitha wa kurikiria ni nagutangire uguo igire gukwira karibu sana ngunyiti ogeni ndigukana tona nguete thayo na umithio wa witikio no nguete na hatiri ondonge ni ati ni kurikiria kuma riu oginya rireire handa tha inyanya getwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na ndiramenya we mucie no guikiria no holiday no ukirorera maundu no kuveregenya maundu na kurokiagira maundu-ini mari mothe ni na indoka atuthi na mbere na gwikira na hinya na kwihoka Ngai na gwitikia Ngai na ukuririkania uhoro wa wihokeku wa Ngai hinya wa Ngai no hoti wa Ngai na mawiko ma Ngai na tha cia Ngai ona tukiheraga na tukiumburaga mehia maito no tukuhoya na ni undu ucio ndugathi haraya ari Jumatano ya muico ya mweri wa 5 mwaka ni wa 2026 na guku ni kwa Inoro na tukoretwo kimieke tukirora horo wa wega wa Ngai maundu maria wikaga wega wa Ngai ni ukinyanagiria wohaniri wega wa Ngai ugacokanirio na kuria gutari ngwataniro yakuite wega wa Ngai ukanyita itemi ona toguo ningi netoririkanĩtio ũrĩa wega wa Ngai ũhingũragĩra andũ mĩrango ona tũkaririkanio atĩ ũhoro wa wega wa Ngai ũyũ tũtũraga twĩhokete mũno makĩria nĩ ũtwĩkĩraga hinya hĩndĩ tũtarĩ na hinya wega ũcio wa Ngai nĩ ũtũkinyagĩra o mũndũ rita rĩake na maũndũ na mũtũrĩre ũkagĩra okwagĩra wega mũno makĩria ndoka ũkũheo icio cia wega wa Ngai na gũkũririkania ũrĩa Ngai arĩ mwĩhokeku ũrĩa Ngai arĩ mwega ũrĩa Ngai arĩ hinya ũrĩa Ngai ekaga na ũrĩa arũmbũyagia andũ ake na akamakinyeria wega wake maundu-ini mari mothe no mothe mwathani ni enda twicuranie uhoro wa wega uyu wake na ni atiriri wega wa Ngai ri ni utuheaga ugi na mwerekera wega wa Ngai ni ukinyanagiria andu kugia na ugi na mwerekera koguo kihoyo Ngai akuhe wega wake wega ucio kuigana nigetha ugie na ugi ona ugitua matua ono kia mwerekero wothe ri wega uyu wa Ngai ni uteithagia andu mamenye mekugera njira iriku ni haria tuiga njira no ukamenya ni iriku kugera no ria guguikara no ria guguthie na mbere ni tondu hariri ukithoma thiini wa ibuku ria thimo 3 muhari wa 5 na wa 6 tuiga ihokage Jehova na ngoro yaku yothe utigage gwitirania na mbugwiro yaku mwene mwitikagirio we mithiira-ini yaku yothe ni direction nacio njira ciaku ni ari kurungagiria ni wega uyu wa Ngai urutaga wira ucio wa gutuhe ugi na nikio tuga gukena ni andu aria maetwo kumenya itondu maatika tu obara-ini uhane murutwo wiho watukanĩirwo arirutaga kana egwika maundu mariku na akihoya muno Ngai akira mwathani he ugi he omenyo he utauku ndeithia kumenya mwathani na nigetha itua riria ngutua ri ngaririra mona matuko mathutha-ini na agituika mundu uguthoma na arikiririe wega na akanyita kiria arathomithio na kohigirira maundu-ini matiganite ona wira uria arutire wari wa guteithia muingi muru na mwari wa ithe witu utaneka undu wothe ri hoyaga Ngai agutongorie hoyaga Ngai akuhe ugi hoyaga Ngai akuonie njira iria ukugera hoyaga Ngai no gathoma kiugo giake ni tondu wa mwihoka na wa mwitikia na wa mwirekereria ni atiriri muru na mwari wa ithe witu ni ukugia na ugi ni atiriri muru na mwari wa ithe witu mwerekero uria kuoya hari ni wa kugocithia mwathani ni wa gutuma Ngai agathwo ni wa gutuma maundu maku magire ni wa gutuma na manati theru ona ikiro-ini ciothe ugathiaga na ugi no gatura na ugi nake Ngai akagocwo ni tondu nake ni atutanahagira na maundu macio mothe samikei rorwetagwo icoki ihoreragia barathi utana wa Ngai naguo kakamoreri amugoro ya takuvune akinamete sokina mata muyorera ya barathi kwa utana wa Ngai yorera nyako iria yoreto inya nega thudeka
Kaioreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Mũraika hĩndĩ ĩrĩa akinyire harĩ Jakubu, akĩũria Jakubu nĩkĩ gĩatũma ũkome. Ngai ũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũgũteithagia, rora matu-inĩ wone nĩ ũtũmĩirwo ũteithio. Coki na mata mũihoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Kaioreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ. Labani na yake makĩharũkwo nĩ ũiru, ona Jakubu andũ athire no gũtherema. Jakubu noguo agĩthama kwa Labani, agĩcoka Kaanani kwao kũrĩa ciarĩirwo. Coki na mata mũihoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Kaioreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Wĩna andũ maraigua ũiru nĩ irathimo ciaku, ona ũrĩa ũtheremire makanwo nĩ ngoro, magathondeka thiki ndũrũ makwĩohuke. Ngai akamĩkĩra Musa mwega kũnyotora. Coki na mata mũihoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Kaioreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Mũciĩ wa tũginotana. Ngai wa Jakubu mũgitĩri wa irathimo, nĩarĩirie gwĩka ũndũ mwerũ ũtũũro-inĩ waku. Mwĩhoke no mweterere no mwĩrĩgĩrĩre, agũcenjerie ũtũũro wĩtagwo mũrathime. Coki na mata mũihoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Kaioreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Coki na mata mũihoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Kaioreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ Icoki na mata mwĩhoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũgeka maũndũ manene. Ngai horerio na ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Nĩwaigua Jennifer Karĩmi, ona mũndũ ũgwĩtwo Nancy Muge ndamwĩra na Rachel Njenga na Eddie Sherry na Mĩrĩthu, atĩ wega wa Ngai nĩ ũheaga andũ ũũgĩ, ona ũkamonereria mwerekera ũrĩa ũgĩtũigana ithuothe. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu, wa Ndũro wa Kangĩma, John wa Kahedimeni, ona Dan wa Wandu ũgeithĩke mũno, wa Njĩra Sadi ũgathoma ACK St Marks kũrĩa Cibarasha Mata ũkamageithia mũno makĩria. Tũgĩtwarana na mbere, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani. Ona Jacinta Mũgodi akĩmuona kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM, na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirwo Blessed and Favored. Sarah Bote geithĩka mũno no geithanie. Ona mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Thuo, asanti sana. Ko nĩ kũrĩa ũgwĩtwo Mĩondwe, mũthuri Tikoigi wa Nduhu nĩ ndakuona, asanti sana. Na ũrathimwo nĩ Mwathani. Ona mũndũ ũgwĩtwo Titus Jau Bushu, ũgeithĩke mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch kuma kũrĩa mwena wa Gĩthumu Kandara, asante sana. Wavunjaji wa Kirere Lilia Nibasha, Joan Shikego mamake Taraji, nĩ ndĩramuona. Ona Wageshi wa Kavio, ona Team Blessed and Favored, asanteni sana, God bless you. Ndĩramuona mitambo-inĩ akina Wagoi Joseph, ona mũndũ ũgwĩtwo Therapist Darren Joseph, na manatitherũ ndĩrakuona. Ona Kĩmotho Refti yako huku, ona Olivia Kevas na Njoki wa Ndung'u na Buda wa Mai na Esi. Mũrathimwo inyuothe, tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩrio na Magiciro wa Kamunu wa kũrĩa Eldoret.
Ndamuona Kejera ako mitamboni na amebarikiwa sana. Ona Mutugateri Moses Kariuki ndamuona Mutugateri Moses Kariuki. Pore sana ni matigeto ni fafa gwetwa da Steven Kariuki Kihoga. Na mugiana thayo Reverend Musa Kariuki na muomererio ni mwathani na mukinyerio wega wa Ngai na Ngai okae kumurora ona your mom no turamuhoro honio wa naihenya theini wa ritwa ria Jesu Kristo. Saimo agatagane ndakuona Benikani arukore avaraneki nekone athogoto daire na matura maria mothe marigiceirie. Ngai amurathime na mukinyerie wega wake na muhotanire maundu-ini manyu mothe na ikiro-ini ciothe na toguo ningi ona Vivian Wambui Wande-ini matigetwo ni tata wao tagwo Jane Kioni ni ahuruketio ni mwathani ona kuri ciana Michelle na brother yake poreni sana na ni ati agathikwo muthenya wa Friday kuria mbere-ini cia thogoto na huruke uhoro ari mugirudi wa kuria kanitha wa PCA Mukarara wa Ithaka Parish. Madavi mariaga kwerwo atia kwanyu mirithu muroiga atia moiga atia twakira ni kugathana kwambararia mwathani Ngai witu shesheni hakuena undu wa keri wa wega wa Ngai maundu maria wega wa Ngai ukinyanageria miturire-ini itu na tugithina mbere na gutura ni ati wega wa Ngai ni urehaga kwenyihia. Mundu wothe wina wega muingi wa Ngai ni mundu wenyihagia ni mundu wenyihagia tu oguo ni kunyiha ni uhoro wa kunyiha na githungu no tuge grace gives humility. Grace brings or produces humility. Maciaro ma wega wa Ngai ni uhoro wa kwenyihia na kwenyihia ni kwega muno ni tondu na kiugo kia Ngai ugithoma Jakubu 4 muhari haria wa 6 maandiko moigaga indi ni wega wake aheanaga o makiria. Nikio maandiko mekuga atiri Ngai ni areganaga na aria etĩĩi no aria menyihitie ri ni waheaga wega wake. Tamaka wetia we yungururia we thunura we ona wona we ni we nding'uri ndutatikaga ndwirikaga nduhekaga uhoro hau nyenyekei. You are not humble. We wega wa Ngai ndungiwona ona ng'u ni tondu maciaro ma wega wa Ngai ni uhoro wa kwenyihia na mundu kwenyihagiria aria angi. Ni tondu tuhane muhuri wa biashara wariho na muhuri wa biashara ni akoragwo agitwara aruti ake a wira wega muno makiria. Ona toguo ningi ni ugaga Ngai ni we unginyetie ha koguo ndingienda kuona mundu ati urandutira wira ati ngimuhuthia ngimunyarara tondu ni ndi mwandikite. Aca andu magatuika ye akuga na manatithiro no nyende gwatukia ng'ania wa ng'ania. Onawe muru na mwari wa ithe witu wenda kwambarario na gutugirio ni mwathani. Ririkana rugano rwa Moridekai. Jehova ni atugagiria aria othe menyihagia hakamaruta ruko akambararia acio marianage nane marianagire nane mwero na mwari wa ithe witu. Wenyihie thegia maundu maria winamo. Wenyihie thegia wa ritwa riria winario. Wenyihie thegia ya maundu mothe ni tondu ririkane kirathimo giothe kiuma kwi Ngai na twira ati wega wake wega ucio wa Ngai uheagwo aria menyihagia. Ni tondu aria matenyihanagia kana aria matenyihagia Ngai ni areganaga na aria etĩĩi. Ndugetie ndukehigwe no twĩũria atiriri mundu etiaga naki. One Peter Mugai na wainite wara wa Ngoma. Ezekiel Gashanyambura, Jemima Paul. Oh yes, Evelyn Gethua.
ceceni hakuhĩ nawe. Nikurikiria na ndungata ya Ngai Muturi wa Muiru. Igoria mundu eteaga nakio tiga kumirania ngoro na Ngai uri ukamuhe muoyo wa gutura arikia kuma thino etaturagwo kana muherithie ni waganu wake. Arezi Muthoni na Catherine wahune ndiramuona thengio muno makirio na Pius wako thengio muno njira muranyamukira wega mwina mutumia kusisiria mugithoma horo wa wega wa Ngai no kageithia your mom your sister Panis Riza Sam Peter na Peter People komera mehokia wega wa Ngai maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe ona to uguo niki ni ati mundu gwitwo Donga ugeithĩke muno mchungaji Donga ona Njoki wa Ndung'u wa mukire honio wa naihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona Catherine wa Njuguna ni ndakuona ukanjĩra wi mitambo-inĩ ya Inoro FM na nitugithiĩte wega
na mbere tukihoka mwathani na gwitikia mwathani na kwirekereria kwi mwathani na kwihoka mwathani riu na hingo ciothe tene ona tene, na twire mwathani aturirikane na atuiguire tha na atukinyerie wega wake. Ona ni ndona Magi Wambo agikijira ni matigitwo ni tata wao gwitwo Esther Gathoni Maina wa Gitogothire Muru, na mukigie na thayo wa mwathani kazi-ini ciake ciothe, na ni muragicamania muthenya gwake hakuhi kwa former MCA Kahenya, na Ngai amumira mukamuhurukia rucio igongona rikorwo Ngarariga Catholic Church. Na mcoke mukimuthige kuria Gitogothi gwa cũcũ wanyu, mugie na thayo na muumiririo ni mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ona Max Mushiri Junior, Max Mushiri Ikama Junior ni Max Mushiri Ikama Junior, salams from Ikama's mom. Nidageithika muno, etagwo Margaret Wambui Mushiri. Leo Jesu unyendete nitukuruigua twarikia kurora undu wa gatatu ukonie wega wa Ngai na maundu mario turehagira. Na wega wa Ngai ni atiriri, ni utuheaga ucamba wa kuhota guthie na mbere. Wega uyu wa Ngai watukinyira ni utuhotithagia tuthie na mbere, ona riria gwikuritwo na riria kururite, ona riria turitwo ni hinya na tukainama na ngoro citu ikainama. Haleluya. Wega uyu wa Ngai ni utumaga tukorwo tukihota guthie na mbere. Na nikio Isaia 41 muhari wa 10 yuga gatiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe. Menya umake ni undu nie nie Ngai waku nigukuongerera hinya waku. Underline ti-itherũ ni ndigũteithagia na ti-itherũ ni ndigũtiragira na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wega ũyũ wa Ngai ni ũkũhotithia gũthie na mbere. Wega ũyũ wa Ngai ni ũkũhotithia gũtwarithia mũtũrĩre na mbere. Wega ũyũ wa Ngai ni ũgũkũhotithia gũtungata. Wega ũyũ wa Ngai ni ũkũhotithia gũtũra na gũikara wega. Wega ũyũ wa Ngai ni ũkũhotithia gũthie na mbere na mũtũrĩre. Wega ũyũ wa Ngai ni ũkũhotithia ũtorie akoino maina makiga ikirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ oteza itani uthio nginye ni ugakena. Ni tondu ni gutoria na ni gutobora miaraho eno ya umuthi ndoga gukwira ati maundu maria mothe uragera na marituri na maundu maingi muno makiria ri wega uyu wa Ngai urokuigana uhote guthi na mbere na muturire, uhote guthie wega. Ringi ni wira muthuku, ringi ni biashara ni mathuku mawira, ringi nduri wira, ringi ni ufutitwo, ringi ni kihiko giaku, ringi ni maundu maingi maritu magukonete. Ngai arokuhe wega wake uhote guthie na mbere na turire hari mwathani. Iroro rwa Freshia Joki Jesu we unyendete. Max Mushiri maitu Margaret Wambui Mushiri. Oh yes, na the Ikama's family mageithike muno. Ona family othe ya Mushiri. Max Rwimbo number 26 nyimbo cia kuinira Ngai. na ndungata ya Ngai mũturi wa muoyo. Yeah.
muciĩ gwatũ gĩnotana. Na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rĩrĩa tũkũhoya mĩaraho ya ũmũthĩ kũrĩra harĩ we Mwathani. We wĩhitho, we mwĩgitio, wega wothe nĩ waku na wohanĩri wothe nĩ waku. Gĩtũrekere no gĩtũthambie na thakame ya gatũrũme na wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ. Na wega waku ũtũteithie maũndũ-inĩ marĩ mothe kũgĩa na ũũgĩ na mwerekera, ona ningĩ ũhoro wa roho wa kwĩnyihia. Mwathani Ngai, wega ũcio waku nĩ gũtũhotithia gũthiĩ na mbere. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ twakeniana na kũrĩ we athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini na ciana cia ngenge na maũndũ maitũ mothe. Rĩu tũrarĩkia mweri ũyũ wetano. Mwathani, wega waku ũtũigane. Wĩ kũritũ, kwĩna thĩna, kwĩna ruo, kwĩna maithori, kwĩna mĩtangĩko, wega ũcio waku ũrotũkinyĩrĩra. Ũmĩrĩria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya na cina kĩhana maithori. Mwathani, aya arwaru mahonie. Mwathani, tũteithie kwĩgomania mũtũrĩre o Mwathani. Tũbatie mbia nĩ mũico wa mweri, na tondũ thabu na betha na indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we tũtuge nacio Mwathani. Tũrĩhe mathirĩ, tũrĩhwo mathirĩ, tũrĩhane, tũgũtungate, tũtungatĩre arĩa matehotete. Mwathani, tũririkane na gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Thengio na nĩ kĩrathimo kĩa mbura. Mwathani Ngai, ĩrothi na mbere na kura na ya gũtũigana na ya kĩmera. Ona thengio nĩ kĩmera ũkũheana rita rĩrĩ Mwathani Ngai. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka mothe cerera andũ aku kũrĩa guothe marĩ, no marũmbũiye, no monekanĩre, no mahotanĩre. Mwathani Ngai, no mamenyerere ng'endo ciao magĩthiĩ na magĩcoka, arĩa me nja wa bũrũri, arĩa me bũrũri-inĩ ũyũ witũ na ũtongoria waguo na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Mwathani, ũthamaki waku ũroka wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Mwathani, tũkinyĩrie wega waku. Mwathani, tũkĩre na njĩra ya mwanya, tũrangĩre no tũmenyerere. Ndeto ya kũũragwo ciana, kũnũhwo, kũninwo, nĩ twaregana nacio Mwathani. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũririkana. Ĩtĩkĩra Mwathani kũigua mahoya maitũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũũkĩra Mwathani. Ona maũndũ marĩa tũrabanga na tũreciria twamaiga moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha ũtũtongorerie, na nĩgetha ũtũkinyanĩria, nĩgetha ũtũmenyere, na nĩgetha ũtuonekanĩre, na nĩgetha ũtũrũmbũiye, na nĩgetha ũtũhatũre, na nĩgetha ũkorwo na ithuĩ, na nĩgetha Mwathani Ngai ũtũnyamarũre, ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha, ũtũme tũgĩe na thayũ, ũtũrathime harĩ mabataro macio na marĩa magĩtanahoya, ũtũhingĩria ona inoro rĩrathime na rothe makuruhaine narĩo, na nĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa ndũgatũhĩtũke. Twakorwo twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũgũtũhingĩria, na wega waku nĩ ũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Eni na nĩgetha tũkĩringithie rũrũ rwa Ruce Mũirũrĩ featuring Charles Kĩng'ori rwĩtagwo mũthĩ ũrĩa mũtugatĩri ndonga. Getha njoke ngũhe kĩrathimo. Nĩngũkũinĩra ũmũthĩ rwĩmbo rwerũ.
okekuaku onaguo ona ingetweka waguthierera minyamaro-ini niene njoe ndungĩndiganĩria we ũkuaga kĩndayaya we Jehova Ngai ndũrĩwaga ũrurumũkagia muoyo wakwa maũndũ makwa niĩ Jehova we wanamakithĩra nĩguo na nĩ makũgoca mahinda mothe na rĩu arĩ na ariũ a ithe witũ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua-tha nĩgetha mũrũmbũiye rĩu tũkĩrĩkia mweri wetara tũkĩingĩra wetandatũ agomane na mabataro manyu amũnyamaro rĩa mũkinyerie wega wake na mũrũmbũyagie na rũmbũyanagie na maũndũ manyu naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye Mwathani ona mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ kũrĩ mũthenya kũrĩ ũtukũ mwĩ wĩra-inĩ mwĩ mĩciĩ mwĩ thukuru-inĩ mwĩ ng'endo-inĩ mwĩ bũrũri-inĩ mwĩ nja wa bũrũri kũrĩa guothe mũrĩkoragwo kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na ndakena nĩ gũikarania nawe wega ũcio wa Ngai ũkũigane na ũtũrĩre Mwathani. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na ũhoro hwana kinya hau Fidelis Wang'ang'e gũkũ nĩ araingĩra nĩgetha thomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo. Jomo wa Nyathira ari gũkũ, karibu sana. Hi Dugata. I'm fine and good. I'm also fine and blessed of the Lord. Yes. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega. Nĩguo. Mũthenya nĩ wa Wednesday. Nĩguo. Gĩcokĩrĩrio witũ ngatho. Nĩguo. Tondũ nĩ atũkinyie kũndũ kũrĩkũ. Gũkũ. Na agatwara hũra tunagia mũmega wa mwĩrĩ. Nĩguo. Tũtungatĩre mũingĩ. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Ĩretwo Eid al-Adha. Eid al-Adha. Nĩ thigũkũ ya gũthĩnja. Aha. Nĩ ya gũthĩnja. Na ndinamenya. We. Hoya rũtha. Rĩu nĩ andũ rakĩhoya rũtha. Korwo nĩ ndamenya na maringĩhoire rũtha tene. At least no mathĩnja aku mathaa cigana. Ya gũthĩnja mambĩti gũthĩnja tago ya gũthĩnja. Yeni. No gũthĩnja kana no gũthĩnja na kũrĩa. Gũthĩnja bwanza mbũri na kũrĩa. Na nĩ makorwo no tana. Ĩni. Koguo mũndũ wothe angĩenda no athiĩ marĩanĩre. Mũndũ wothe angĩenda rĩ. No athiĩ marĩanĩre. Yes. Na mathiĩ wega. Na gũke wega. Mathĩnjagĩra mũthigiti kana. Sawa mũciĩ. Ĩni. Nĩ magongona marĩkũ mathiaga na mbere. Tiro ya gũthĩnja. O gũthĩnja tu na kũrĩa. Ĩni. No tana mũnene. No tana mũnene by the way. Nĩ wĩ mũthiramu ũmwe. Tũngĩcera kwake tũmaha. Bataiti twĩkĩre kanjũ. Ingĩkĩra kanjũ nĩ ũguo nino. Niĩ ndigwĩkĩra wekĩra. No njĩkĩre. No wĩkĩre niĩ ndigwĩkĩra. Niĩ ndienda ũthiĩ. Enda ũnjĩrĩre. Wakorwo nĩ ũrĩ mũrato. Ũraimĩra wĩra thaa cigana? Thaa 10 no. Ũthire kũmiria mara. Okora mwanake athiĩ harĩa ũrorekana hena ndigaru. Mbũri ciao nĩ ikoragwo na maringa. Koguo ndĩũĩ maringa. Aca rĩu ndĩũĩ maringa. Tũrĩ mũthuri. Wewe. No kuri. Aca no wĩrĩ ũrĩ nĩ ũgĩthiaga magongona-inĩ ma Gĩkũyũ. O kaigua. Ĩni. Ndũtiga kũndindĩka kũndũ itarĩ. Nawe. Ũrĩa mengoma. Na nĩ kĩgũranĩte. So rĩu rĩ. Rĩu waka kũngĩ gwa kũrehe rĩ. Nĩ ngũrigĩtwo nĩ ingĩka atĩrĩrĩ nĩ kia gũkuo ũrĩa gũtarĩ. Na wĩ mũthuri Mũgĩkũyũ. Ndĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Presbyterian. Nĩ kĩgũranĩte. Tũka kwarĩria ũhoro wa kĩrĩa. Wa thigũkũ kana. Gũtũme kayore. We mũturi. Yes. Sira kwa tioso akwa. Leke gwire niko gutuma kuo. No ne kwa ndungataga na nikwega muno kuu. Ni aikigioka. Kamte. Yeni. Ukage maiki. Nitakuja siku moja. Tutwarana muthenya umwe ri. Ndarikia kuracuria ri. Gweterere handu. Ojetere handu ha tuthie nawe kayore. Tuhiuke. Yeni. Tugoka na Jopalalu. Jopalalu no ndamenyekaga. Baithe yakoragwo eki. Go mundu. Ure wacokia atia. Nĩ mũndũ. Jopalalu nĩ ũrĩtuka nake Saturday. Nĩ ndĩmũĩ. Akoragwo eki. Is a comedian. Comedian. Mutangathi. Yes. Arabu. Nĩ thaa 8. Ngionaga nginya akiuga atĩ angawega. Nĩ mũgongoni. Nĩ uga nĩ mũgongoni. Wandũ. Kũgongona magongona. Tondũ we nĩ gũtungata kana kũgongona. Kũruta kĩgongona. Nĩ gũtungata.
kuruta igogona nikona kurutira andu kubatithia andu ni no arutaga mako jopararu kubatithia mundu ni igogona jopararu kubatithia mundu ni igogona ni ubatithio muthuri thai wewe ndicho pararu ndena haria hothe one jopararu ra wakuaga ni urera ogototikia ima te ubemwe thank you kana ndume andu aria aria kuria atiriri ni thaa 8 reke tugereka ni imwe tugimohora Inooro FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inooro FM. Mĩaraho amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma mĩaraho nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 8. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte thirikari nĩ gũkinyũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho arĩa othe marakuruhanio na ciĩko cia kũũragwo ciana, ciĩko iria ciongererekete bũrũri-inĩ. Augĩte nĩ marathaga nĩ ikundi cia mwanya matũũra-inĩ kũrũmbũyania na ciĩko ici na gũtigĩrĩra ciana nĩ ngitĩre, na rĩu aciari gwata mũingĩ marorio makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana ici. Nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa ũrahinya ici. Official police records this year talk about 139 cases for 2026 alone. We have 41 cases that are actively in court. At the same time, we have 52 cases that are again now under investigations by police departments. Nĩ mwaria wa borithi Michael Muchiri akiuga rũhonge rũu nĩ rwarire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gwethana na ciana iria ciũrĩte na kĩriga rĩrĩ namba ya ciana icio ithiĩte na mbere na kuongerereka. Uge ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura na ũrĩa ugĩte thirikari nĩ ĩrethana na ciana ici na gũcinyitithania na bamĩrĩ ciao. Kutokea Januari mwaka wa 2025 mpaka Machi mwaka 2026 serikali imeweza kuripoti zaidi ya watoto 10,000 ambao wameweza kuadhirika kwa njia nyingine ambao tayari kuna kesi zaidi ya 10,581. Sasa hivi tumehakikisha kwamba tunatafutia malezi tofauti ya wale watoto ambao wako katika dhari. Tumehakikisha kwamba wengine ambao wale ambao ni washukiwa wamepelekwa kotini. Mwaura athing'ĩrĩirie atĩ kũgerera watho wa kũgitĩra ciana wa mwaka wa 2022 thirikari nĩ yombete kamĩtĩ ya ũtaarani thĩinĩ wa ngathĩ cia kaunti na icigo bunge nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri wa ciana ici nĩ wakinyanĩrio. Serikali pia inasisitizia kwamba umma uweze kutoa habari visa vya watoto kutoweka ama kudhulumiwa, kutelekezwa, pigwa ama kunyanyaswa, hata kama ni katika mitandao ya kijamii, sababu tunaona hayo mambo yanatendeka sana. Andũ ina mũciĩ gũtũginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu nĩ mahunjĩtie ndũmĩrĩri ya thayũ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ĩno ya mũthĩ ũyũ wa Idul Adha, na makĩaria mwena wa Mombasa ningĩ nĩ matatĩrithĩtie bata wa gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti gatagatĩ-inĩ kao. Ihinda-inĩ rĩu na arĩa mendagia mbũri mwena wa Kikaoni nĩ makenereire kuongerereka kwa namba ya agũri ona wonjoria wa bũrũri ũkĩritũhaga. Nĩ mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Mandi ũnyitanĩire nao na agatũrehera riboti ĩno. Muthigiti-inĩ wa Kulthum gũkũ Mombatha nĩ kwetĩkia ndini ya Gĩithĩramu magomanire rũcinĩ rwa tene ũtabania mahoya mao ma kĩroko kwambĩrĩria thigũkũ ya gũthĩnja nĩyo Idul Adha. Mũnini na mũnene etĩkia makinyitanĩra hamwe gũtabania mahoya maya gũkũ makĩũria aruna ao guothe bũrũri-inĩ monanie wendo na kwĩrutĩra harĩ gũteithania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Leo ni siku muhimu kwetu kukumbushana tu kwamba life is about sacrifice in different spectra the way you want to understand it. Kupeana kwa maskini, kwa kupeana ilmu, kwa kupeana faida. Kwa hiyo sisi katika maisha tuwe ni watu ambao tunaweza kujisacrifice, tuache ubinafsi, tuweza kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuwasaidia wale ambao hawana, tuwasupport, tuwainue, tuwashike mkono wale
ambao ni wanyonge, ili tuweze kutembea nao katika maisha na wao wae na sura za furaha. Etikia ya makiuria muingi gukorwo uri muhiano mwega wa kurumirira maandiko matheru na kwirutira gutungatira aria angi thiini wa matura mao. Tuwe wepesi wa kusacrifice kibinafsi kwa niaba ya mwingine, kwa niaba ya jirani yako, kwa niaba ya ndugu yako, kwa niaba ya rafiki yako, kwa niaba ya Mkenya mwenzako na kwa niaba ya taifa lako. Kwa hiyo leo ni siku ya kukumbatia wale ambao wasojieza, tuwasaidie sura zao ziwe na bashasha. Na kuo mwena wa kikoani Mombasa ojoria mathiete na mbere na gukenerera biacara ciao kugacira thutha wa etikia ya kwiyumiria kwa uingi kugura mburi cia guthinja. Bei hapa sasa bei ni nafuu, ni kila mtu na uwezo wake. Ukitaka kilo nyingi utatoa pesa nyingi, ukitaka kilo kidogo utatoa pesa. Kila mtu, hakuna mtu ameregeshwa nyuma na pesa yake. Na wingi leo hawakuja kuchinja kwa sababu ya mbuzi zimepanda, kwa sababu ya mafuta na hali ya uchumi vile ulivyopanda. Hamwe na uguo amwe etikia ya makiuga gwa kahinda gaka muturire ni muritu, makiuga thogora wa mburi ni wambatirite. Mbuzi kama wa kilo 14 anaweza fika hata 19,000 18,000. Sasa hiyo maisha yamepanda sana. Mwaka jana kama hivyo ilikuwa ni 10,000 8,000, unaweza pata mbuzi kwa 8,000 na mbuzi mkubwa, lakini kwa sasa hii huwezi pata mbuzi mkubwa kwa pesa hiyo. Kama serikali inaweza kufanya vitu vishuke bei labda kwa wananchi, ni vizuri kwa wananchi wa kawaida. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombasa, ni njitagwo Francis Madi. Amukira mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 9 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuihuria nĩ kuihuria, nĩ ithaa rĩa mbere tukĩihuria, nĩ tuihurie Inoro FM, Joy wa Macharia. Hihi no wakite nyumba ukagayania mugunda waku ona kana ugacenjia uhuthiri wa nyumba yaku utari na rutha, riu ndukamakio ni kumomorerwo na kana kuhurwo faini. Thirikari ya kaunti ya Nairobi riu nirakuhe mweke wa gucenjia na kwagirithia maundu macio kugerera watho wa guthurima ona kuhitukia mibango ya uthii wa na mbere guku Nairobi. Niguo kugitira wigithia ona kana mwako waku, andika ataramu ahitukie, engineers, surveys ona acori nyumba amunio mekuhareria na matume mucoro wa nyumba yaku na maratathi maku mothe kuri kaunti ya Nairobi. Ririkana warranty yako ga kumomorerwo igukorwo kuo kwa ihinda rĩa mĩeri 6. No mĩako yothe yakitwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ, mĩkĩra-inĩ ya barabara na kana rũĩ ndĩkũhĩtũkio. Cerera wabici ya kaunti kana ũhure 0725 624 489. Gitĩra indo ciaku, ũgitĩre rũciũ rwaku. Rĩrĩa stress cia kũgũmĩra na njĩra nene, nĩ kũrĩ njĩra cia gwetha ũteithio ta kwarĩrio ona therapy, kũnyita itemi harĩ tabarĩra cia gũcanjamũra mwĩrĩ wĩra-inĩ kwanyu ona kana woe rũtha wambe wĩkĩrie. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa waigua wĩ mũnogu mũno, kũigua mawĩigui maku matarĩ mega mũno ona kana kũigua ũtarĩ na mũndũ wa kũruta wĩra, woe rũtha wambe wĩkĩrie. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgiĩ mĩrimũ ya gũtangĩka meciria wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-inĩ yaku ta skiza tune. Hura *811*496#. Ya baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witũ magenerere, ndukaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga, ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki